Riria gwathereruka aingi marokaga cenderini cia ngathiti gwethana nayo niguo kumenya maria maraire makihanika ona maria makuhanika muthenyo ucio. Matha manini thutha ucio ngathiti yo ringi na ringi ikaga bata wayo. No itura-ini ria Nyashava mwena wa Juja nikuo turacemania na Anthony Kirori. Uri nja wa nyumba ino ndungiciria niyo wabici yake hamwe na andu angi. Wira wao ni gukunja magatheti ma guthondeka tubenju. Gikiro kiria nikio kia mbere na kiria tutagukorwo tugikuonia niguo kugitira wira wake kumana na turia nime. Ngathiti size yake ni consistent, ni size yokaga the same. No matter the mawishi ni makovari, cartons ni shikovari. Riu todo ne hodo kona ngathiti kahinda kaka turahuthira ngathiti guthondeka nacio fenju. Noti kuga dugota kudera ginya marataathi maria mage. Guthondeka benju ino ni ginya giegererio ikiro 18 kumwe igathondekwo na mashini kungi na moko. Guthondeka benju yoyaga about 18 stages. Na uria twikaga, twoyaga one stage every 2 days. Another stage, another 2 days. Oguo. A stage imwe nikuoya hakuhi benju about 12,000. Unyoroku wa benju ino ni kindu gia bata ona makiria na kuringana na athondeki acio o muguri ari wariurie ndaga benju yake ikorwo naguo nigetha utuike smooth no nginya uhuthire sandpaper ukumuthe uigana ni irie ugithiaga round ugirora benju icio igiri ciana ke eno tipoli eno wame polish it will look like this koguo customers kira tuigwite marenda kuona iratathi the paper irathondekete ke pencil ni wira urabatara ubacĩrĩri munene amu ni nginyagia utigĩrĩre irĩ na ũraihu ũrĩa wendekithĩtio ni rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa indo rwa KEBS na ciothe ikorwo ciiganaine gũtarĩ ndaihu gũkĩra ĩngĩ harĩ customer wendaga benju ndungu biũ ũrĩa wetia ndungu tũmũthuragĩra icio ndungu biũ na he ũngĩ wendaga rĩu ici medium size rĩu icio nĩcio tũneanaga Marataathi mothe makwandĩkĩrwo makoragwo maumĩte mĩtĩ-inĩ noguo kĩrĩa kambuni ĩno ĩreka nĩ kũgeria gũcokia iratathi rĩkorwo rĩhana ta mbaũ no rĩrĩa wathiĩ gwacũhia benju nĩrĩo ũrona ĩthondeketwo na maratathi rĩu rĩrĩa wacũhia benju ĩno wamĩacũhia na shape noguo rĩ ĩkũruta marangi ngũrani tondũ ngathĩti ndĩhanaine kwĩna mbica ciĩna rangi colored na kwĩna black and white Maratathi maya makoragwo kaingĩ marutĩtwo kũndũ maigĩtwo matekũrutanio noguo nĩ nginyagia mamahũthĩre o makĩmenyagĩrĩra ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ twĩgitagĩra na gwĩkĩra mask nĩ ũndũ wa rũkũngũ. To maratathi kũrĩa maumĩte ndũĩ mena rũkũngũ rwa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo nĩ twambaga gwĩkĩra mask ya kũrigĩrĩria rũkũngũ rũu ndũkahihie rũkũngũ. Itua rĩa thirikari rĩa kũhĩmbĩria ũthunduri ona athondeki indo kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ waiyũkirio na njĩra nene nĩ ene iganda makĩria aya nini. Gũtirĩ bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa kũrehe indo cia na nja. Ũngĩenda bũrũri ĩkũre, tũngĩenda rĩu Kenya ĩkũre, no nginya twanje kũhũthĩra indo made in Kenya. Magatheti ona maratathi mangĩ marĩa we ũngĩte gĩko nĩmo kambuni ĩno ĩrahũthĩra guthondeka benju ici iria irĩcoka ihũthĩke nĩ we ona kana ciana ciaku. Itanya rĩao rĩnene arĩ kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie ona gũtigĩrĩra nĩ mathondeka mieke ya mawĩra. Ngĩribotera Inoro TV ndĩgĩcagi-inĩ kĩa Nyashava mwena wa Juja, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.